mukire mwega mureri wa muhia maingi YouTube ngunyite ogeni muthenya wa umuthi ndiroka imwe kwa imwe kuma Gaciĩ county-inĩ ya Kiambu na guku njukite gwetha muini wa nyimbo cia gutwara andu matu-inĩ witagwo Njoroge wa Meri ya Mĩhang'o. Ũũ nĩ thutha wa kũmemerekia rũgano rwake rũrĩa rwĩ na tha nyingĩ mũno tondũ Njoroge akoma kanyũmba karaura marĩ hamwe na mutumia wake wa ihinda rĩrĩ oro hamwe na kana kao kanini ka mĩeri ĩna hamwe na ciana ingĩ ciao igĩrĩ. Njoroge twakoretwo tũkĩmemerekia rũgano rwake na maũndũ magĩthiĩte macenjetie kuona Njoroge muthenya wa umuthi nĩ athamĩte na ũngĩrora nĩ ũrona nginya Smile atakoretwo nayo hĩndĩ ĩyo ũgũtekera kũingĩra nani nyũmba ĩno tuone ũrĩa gũikaire na tukorwo tukĩrunga igĩrĩ kana ithatũ na Njoroge oro hamwe na mutumia wake. Tonyonane iria yendagirio ikeno narahacate niune nyumete Meri ya Mĩhang'o ngarigithĩria ũthamaki ngatwĩka waguo ningĩ nĩmenyete mũico wa meri ĩyo itũra rĩrĩa ĩthiaga nĩ Jehanamu. Mwireri otogo ndai gutariria ngĩingĩra hau nja wakĩona nĩ ndarĩkia gũkinya nyũmba kwa Njoroge wa Meri ya Mĩhang'o no rĩu nĩ atigire gũtuĩka wa Meri ya Mĩhang'o na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũma njoke gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ Njoroge nĩ anjĩrire kanyũmba karĩa muonete thutha wa inyuĩ kũmũtuĩkĩra kĩrathimo nĩ arĩkĩtie gũthama na nyũmba nĩyo ndakorwo ngĩkuonia nĩ tũkorwo tũkĩanĩria na Njoroge mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩ ũrĩa koretwo hana ũrĩa mũtũrĩre ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na tũgũ wake ndakorwo ngĩnyitwo ũgeni mũno makĩria na inyuothe mũkĩrĩ hau ĩtĩkĩrai gũthikĩrĩria mũkĩrĩ hamwe naniĩ. Njoroge nĩ niĩ ũyũ ũhoro wa ũmũthĩ mũthĩ nĩ kwega mũno no Ngai witũ ndĩrakĩgatha ona nĩ woneka nĩ mawĩko make tondũ nĩwe Ngai nĩguo. How are you feeling today? I'm feeling good. No aririkana kwĩ hĩndĩ ndabiraga haire nĩ ũndũ wa indo ingĩ. Now I'm feeling haire nĩ tondũ wa wega wa Ngai because of God. Na nĩ wega nĩ tondũ tũrĩa he mũini ũrainire rwĩmbo rũrarathima ngoro yakwa mũno atĩ ndingĩriganĩrwo nĩ gũcokerie ngatho nĩgetha tondũ haha nĩ ũndirikanĩire koguo njuge atĩrĩrĩ ndiagĩũka nawe woka ũndeithĩrĩrie nĩgetha tũmere atĩrĩrĩ Ngai witũ aromarathima tondũ rĩu rĩ no twage ona ũndũ mũnene tũngĩhota kũmahe no twarĩtie kiugo rĩ no Ngai witũ nĩ ekũmarathima koguo nĩ ndĩraigua ngoro yakwa wega hamwe na family yakwa na tũgagĩkena mũno. Wow, nyina wa twana ĩkũ? Gũkũ arĩ o gũkũ na kene gũka tũgeithie rĩu rĩ kuma twakĩia rũgano harĩ ũguo maũndũ maikarĩte thutha ũyũ kuma muoka kũrĩa tũragĩtũraga na andũ nĩ makĩonire interview na makaigua tondũ twakĩrĩ andũ makĩgereire moritũ maingĩ mũno marĩa tũtegũgĩtinda tũgĩcokera no rĩu kuma hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ atũrutĩte kũrĩa thirĩ ũrĩa wothe warĩ kũrĩa rĩ wa marent na mau mothe nĩ tũrahotire kũ-overcome nĩ tondũ tu wa arata aitũ acio metĩkĩrire kũrũgama hamwe na ithuĩ. Number 2 njuge tũmaũndũ tũu tũngĩ twatũgiaga rĩu gũkorwo twĩna maũndũ ta nĩ mũraga irio maũndũ ta mau rĩ rĩu matikoretwo me issue nene na tũgacokeria Ngai ngatho. Number 3 nĩ wakĩona kũrĩa Ngai witũ atũkinyĩtie na nĩ tũrakenera Ngai mũno na rĩmwe mũndũ nĩ arokĩra tũkona tatarĩ ma tũkona ta twĩkwene rĩu tũgacokia ngatho mũno ngatho nyingĩ mũno cia mwanya ona warora ciana ũkona nĩ ngenu ũkona rĩu ona nĩ iraigua kĩũndũ kĩrĩa mararĩ na kĩo rĩ rĩu matirĩ na kĩo mena gĩkeno ona mũtumia wa mũrora na handikwanĩrĩra rĩ warora mũtumia rĩ ũkona rĩu ona nĩ aratungatunguha tondũ reke ngwĩre he kũndũ mũngĩikara ũgakoraga mũciĩ ũcio ndũrĩ na gĩkeno na ti gũthũra na mũthũra-inĩ nĩ tondũ wa moritũ marĩa mũragerera koguo nĩ tũkenete mũno na mũtũrĩre nĩ ũcenjetie ona macio matigarĩte rĩ nĩ tũrehoka Ngai nĩ egwĩka ũndũ tondũ ta rĩu no ndĩragĩbatara wĩra ndirĩ ndĩrona wĩra kawĩra gatirĩ karoka na no ndĩrehoka Ngai nĩ gegũka nĩ tondũ wĩra rĩu nĩguo ũrabatarania mũno nĩgetha tondũ nĩ nyendete kwĩrutĩra wĩra na moko makwa koguo tũkehoka Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na nĩgetha ona Ngai akĩhe mbeca tondũ ndĩna nyĩmbo nyingĩ mũno iria ndĩrenda gũthiĩ studio
ciume ndirigite kuina nigetha ciume ituike kirathimo kuri andu a Ngai. Yes, ni gukoragwo na mawega na no nginya twakirora nginya mwena uri ungi wa koini. Thutha wa kwiyaria ri he kaundu gatari kega gukorete? Ni hari tu maundu tutari twega ni tondu obviously gutiagaga undu wothe mwega ri twagaga thu na ugakoraga hihi no ti uguo muno ngwiciria no tondu gutikiagaga andu mena kawiru riu makarigo riu uyu nake ri arahoya uteithio wake ukaigua gatumiario na hau niki katari na moko ndangituta na hindi thiururukite ngietha wira ni kwaga wagite koguo tundu ta tu tumiario twa andu guo ukaigua andu makiaria tumiario tutari twega na Ngai witu aramateithia ni ndingimahoera uru ni tondu Ngai Kristo wa Ngai riria ari guku thi andutire atiriri marathimage ni ukamaigirira Paulo akiuga maigirire makara mahiu mutwe tiga gwika ati gutinda ukigucaniria nao koguo tutikiagite tu maundu ta tu miario iho itari miega ukaigua itumiario we riu koguo no ka challenge kau na ndigwiciria he undu ngitukoretwo tukigerera muritu kumara ya rugano ruru ri ene nyote andu magituika muno concerned makiuria Njoroge arathinika atia na ciana ciake ci mabũrũri ma maja ni urakimenya uria ndirauga no nyende kuria atiriri kuma to ya rugano ruru ri did any of your kids reach out turi makiona wina thina? Wa mbere ri na ndikwenda gutenderia muno ndeto iyo ri I don't know kana ni mamionete tondu ndika ni mamionete ona kwi hindi turaragia uhoro ucio na my wife na tugakirigwo kata matari mona nyamu but I doubt uria mangikorwo matamionete koguo ndiri undu njiguite kuma kurio tondu ingiuga ni njiguite ni maheni ingikorwo ngiaria. Yes, tukiuma hau mutumia kawira araruta karia kana maundu macenjetie? Riu kawira karia ararutaga ri tondu nona riu kuria turari ruti ku turi riu turambire kurugamia tondu ona tutigiikarite turokire ona indo tutibangite riu njuge atiriri riu twambe tuseto kinyumba nigetha riu tumenye atiriri ni atia ucio ngiegwika tondu riu no ukore kuria muokari tokoro wira uria ngiruta guku tiguo ndungimufita kuria koguo riu no muhaka twambe twibange nigetha tumenye ni atia ni kunjitikiria nguria kiuria tugiki miaka iri mithiru ri ni hari na mundu mekaga nake video cia YouTube na riu nyonete feedback ukiuma na tweka rugano na ni gwatuikaga ati ona ni urathi America ni gwatuikaga ati Njoroge ni aragire mutumia ni undu tu wa mwiroreri na nje ona acio marakunyitirira no ni monete no nyende hihi unjire kokuhi uria gwathire na mbere gwituika ati hihi relationship yo ni yathirire? Riu ri undu mwe uthiaga na mbere ni ati relationships cia kuraya ni ire challenges nyingi muno na nika mwaki gakanete na kamwaki kau gakanete ri ni kari kamwaki kega na ndikuga ati he mundu wari na mahitia koguo no uria relationships thiaga ugakorwo ndwari wendi wa Ngai tondu riu nona nondu Ngai atari hori ndukinyanagira riu koguo ni ndikuga ati ari na mahitia aca na koguo no uria guthiaga ugakorwo tiguo Ngai arathimite na tiguo wari mubango wa Ngai. Wow, no acokia kiuria kiu na njira ya ugi murugu giciya we ororagia kiuria kiu ni wakorwo kimenya anja ya kiuria kiu riu turi hau Njoroge ri maundu maingi magikoretwo magikihanika no ndina surprise yaku muthenya wa umuthi ndikane ku guess surprise riu ri surprise ya ndingihota ku guess kwaria ma ora kiitagwo Goshen Records ajiririe ngutware na rwimbo rumwe ni ukuhurira rwimbo rumwe audio ni free
itohega tuhangage cia video nĩ wega tondu audio kwasa nĩyo ĩkoragwo very important tondu ngiruta video njega audio ĩ njũru so go Sheng Records, God bless you harĩ uri Ngai witũ akũrathime me and my family nĩ twacokia ngatho mũno Bwana Mũhĩa na rĩu nĩ ũndũ wa mwĩrori wĩko wĩha nĩ ũkwenda gũsponsor video ya Njoroge namba yake mwĩnayo oneno yakwa no connect ya Goshen Records tukorwo tũgĩthiĩ na mbere wega rĩu rĩ nĩ tũkĩarĩrie maũndũ maingĩ ĩno interview ndiuma interview no harĩa tauga ngũkĩte kũrora kũrĩa Njoroge arathamĩire no rĩu no wega tũkĩhote gũtambũra andũ ona kũmacokeria ngatho nĩ ũndũ wa gĩko kiuma gwĩkĩire na tũthiĩ tũrĩkĩtie rĩu nyambe njuge Mũhĩa and the team Ngai witũ aromũrathima mũno nĩ tondũ wĩra ũyũ ndũngĩrarutĩkire mũtarĩ ho nĩ tondũ nĩ ũretĩkĩrire gũtũmĩka nigetha tuhote gukinyira arata aingĩ na andu aingĩ arĩa maratwĩtĩkire mbu koguo ngatho cia mwanya kũrĩ we and the team njoke njuge also mũndũ ta Wajasari onake nĩ ararutire wĩra mũingĩ mũno and the team na njoke njarie ũhoro wa andũ arĩa othe angĩite kũhota kũgweta haha marugamite na ithui Ngai witũ aromũrathima ona kũrũria harĩa marĩ kũrũria and the team Ngai witũ aromũrathima rĩu koguo na inyuĩ mũrerutĩire tũkire hatu ona ũguo igati interview atĩ tuke tuge nĩ wega tumwire nĩ wega tondu nĩ ũru mũno kwa assume ũndũ rĩrĩa wona ta wambĩrĩria gũkinya ikinya rĩmwe ikinya rĩu rĩngĩ ugakinyukia rĩu ukariganĩrwo na ugakorwo atĩ rĩu no waiganĩra no kona ta hatarĩ ũndũ andũ mekire koguo ngatho nyingĩ mũno kuma gĩtina-inĩ kĩa ngoro Ngai witũ aromũrathima na njuge Mũhĩa and the team Ngai witũ aromũhũthĩra ũguo aramũhũthĩrire ona mũtũrĩre-inĩ witũ gũkinyĩra andũ acio na tũratwĩka gũteithĩka koguo nĩ njũĩ atĩ Mũhĩa Ngai nĩ aragũtwara kũraya nĩ tondũ wa wĩra ũcio waruta nĩ aingĩ mangĩrarutire wĩra ũcio no marakiraki no ndahoya kĩrathimo kĩa Ngai gĩkumage thutha na gĩtwaranage hamwe nawe amen nĩ ndamũkĩra kĩrathimo kĩu rĩu tũgũthiĩ tũrĩkĩtie na no wega ũheane namba rĩngĩ tondũ ũcio tiguo mũthia ndĩramenya nĩ ũrabatara rĩu na wĩra nĩ ũrabatara hiyo na mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe gũthama ti gũtuĩka atĩ maũndũ nĩ magira kwamba kuma ngũrie nĩ kuma Misiri rĩu tũgũkũkwĩrwo na nĩ ndĩramenya no ũrabatara kawĩra no ũrabatara gwĩka atĩ tũhe namba rĩngĩ tũcoke twĩte mama mũtumia twarĩ ciugo igĩrĩ tũrĩkĩtie niĩ ndirĩ maũndũ mangĩ maingĩ ngũcokera no kũmwĩra Ngai witũ aromũrathima inyuĩ mwarũgama hamwe na ithuĩ inyuĩ mũrutĩte indo cianyu Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ ona angĩ ndimũĩ no nĩ mũrutĩte wĩra mwega o toguo muona koguo mũtirutĩte wĩra wa tũhũ namba yakwa nĩ 0718 317 117 o rĩngĩ nĩ 0718 317 117 Ngai witũ aromũrathima amũkĩrĩrĩrie na mũgĩthiĩ mathigũkũ-inĩ rĩ amũgitĩre na amũmenyere mũgĩe na thigũkũ njega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Wow, thank you nyina wa kana ũgatwarie tũrĩkie yes ũhoro kwega biũ ũkoretwo hana atĩ koretwo tũtarĩ na ũru na nĩ tũcoketie ngatho mũno nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ Mũhĩa na timu yake tũmũcokeirie ngatho to kũrĩa tũraikaraga nĩ tũrathamire ndĩrona ona twĩ kũndũ kũngĩ tũmũcokeirie ngatho mũno tondũ na ũrĩa rĩngĩ tũrathiaga tũkararĩra thaici tũtirararĩra thaici twĩ sawa na ndamwĩra karibu mũno asante rĩu rĩ umwe tutima na maũndũ maingĩ no kũmũngetia kwĩra andũ nĩ thengio ndikana hiyo na kaũndũ ngĩenda kuongerera nĩ mweka wega mũno nĩ gũka gũtũngetia kũrĩa tũrathamĩire na Ngai amũrathime thank you karibu
ngwiciria tukurikiria hau muthenya wa umuthi na no tugucoka ringi na ringi kwanyitana no tuguka ringi ithuĩ tukamwĩra mwĩ karibu mũno nĩ gũtũnyitĩrĩra ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩhota kũmwĩra tondũ maũndũ nĩ maingĩ mũno ũraririkana harĩa tũrarĩ na thaa ici harĩa Ngai atũkinyithĩtie he mũndũ wothe ũrarũgamire na bamĩrĩ yaku rĩ no nyende ũre kamera ĩrĩa rĩu mũndũ ũcio nĩ ũgũka ũkĩarĩria rĩ mũndũ wothe ũrarũgamire na bamĩrĩ yakwa nĩ ndamũcokeria ngatho mũno na kĩrĩa gĩothe aranjikĩrĩirie nakĩo rĩ Ngai witũ aromũrathima na aromuongerera kĩngĩ na kĩngĩ thengiũ rĩu tukurikiria hau muthenya wa umuthi muroreri ngĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ na tũgĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ya Paul Njoroge no igwa rwĩmbo no igwa muthuri nĩ tũramũrutĩra rwĩmbo free ndaigua wo ndeto ĩyo ndaigua rĩu ebanga athiĩ studio thank you nego tukurikiria muthenya wa umuthi tugĩtekere gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ya Njoroge gũkũ rĩu nĩ marĩkia gũthama no matikĩrĩ wĩra ndũrĩ ra stabilize Njoroge ndarona wĩra mũtumia nake nĩ hĩndĩ asetwo gũkũ ndarĩ arahota nginya gũsetwo wega amenyeka wĩra karĩa gĩkorwo akĩruta gũkũ namba ya Njoroge no yo twaheanĩte na no yo twaheana ngwĩciria tukurikiria muthenya wa umuthi njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ until the next time bye bye nawapenda sana